Rĩu ndeto cia magegania mũno nĩ irĩkĩtie kumbũka kũrĩa DCI Boss mũnene wa DCI ũrĩa nĩ Director Mohamed Amin nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia kwa DJ Fatxo where it is the crime scene where unfortunately Mwathi akuĩrĩire DCI Boss Mohamed Amin akinyĩtie kũu personally nĩguo akorwo akĩrora the crime scene himself na ndekiuma wike nĩ agũtongoretio nĩ homicide team which have been carrying out investigation ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff na ndeto iria itigĩte akenya makene mũno kuona DCI himself athiĩte kũrĩa Red Hood apartment kũrĩa kwa DJ Fatxo himself kwa Jeff kwa DJ Fatxo kũrĩa Jeff Mwathi met his unfortunate death na Mwangi Mũthioria hamwe na Mercy Nũngari no makoretwo makiumbũra ndeto ici ona mai hũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno na Simon Mwangi agakorwo akiuga indeed it was a busy day thank you interior CS Kithure Kidiki DCI director Mohamed Amin and the entire homicide team our boy will be exhumed on Friday morning hash justice for Jeff hash inatuhusu agakorwo agĩshare mbica andũ makenete mũno makiona Mohamed Amin personally etwarĩte Red Hood apartment As you can see on the photo, they were looking the crime scene where Jeff Mwathi met his unfortunate death.